Ruracio ndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ kĩiyũkĩtio na ũritũ mũnene, na mũtumia atuĩkaga wa mũndũ aracirio na makambĩrĩria mũciĩ. Magongona maitũ thai. Na nĩguo gũtaũkwo ciĩgiĩ matĩna ma rũracio Gĩkũyũ-inĩ, tũraunanĩra njũng'wa na mũgongoni Mathenge wa Iregi, mũthuri wa gĩkĩro gĩa kũruta magongona ma Mũgĩkũyũ, agĩtũtarĩria bata wa rũracio Gĩkũyũ-inĩ. Mũirĩtu wa mbere angĩaga kũhika mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, o ũrĩa ũngĩona mũndũ no ahike. No ndangĩhika tondũ he mũgambo ũrĩa akuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu wa kerĩ kana wa gatatũ rĩ, no mũhaka ithe wa airĩtu acio ethe ndũrũme. Mũthuri ũcio anengere mũirĩtu ũrĩa ũrenda kũgũrwo ndũrũme ĩyo, nĩgetha mũirĩtu ũyũ anengere mũirĩtu ũyũ mũkũrũ nĩgetha amũhe ũrigithathi marĩanĩre kĩ, amwĩtĩkĩria agũrwo mbere yake. Mũthuri ti Mathenge agatwerethera atĩ mwanake na mũirĩtu matuma ndũgũ ya kĩwendo, mũirĩtu atwaraga mwanake mũciĩ kwao makamenyane na aciari, na haha agĩetio njohi ya njũrio, njohi ya kareki-inĩ, mwatĩ na harika. Njohi ya kareki-inĩ, njohi ya njũrio na njohi ya na mwatĩ na harika. Rĩu ti rũracio. Icio nĩ cia kũmenyithania mwanake na mũirĩtu nĩ mũrata, nĩ moyaine. No nĩ agĩcokaga akerwo nĩ ithe wa mũirĩtu ũrehe rũracio. Atwara indo icio nĩguo ataragĩrio indo iria egũtwara harĩ rũracio, na ithabu rĩrĩa ringanaga na kĩrĩa ithe wa mũirĩtu aracĩirie mũka. Ithe wa nyina rĩ, nerĩte mwanake ũrĩa wagũrĩte nyina arehe mbũri 50 kana mbũri 60 na itumbĩ cia njohi na indo ingĩ. Ũguo rĩ, kĩrĩa kĩrĩho rĩ, mũthuri ũcio ndangĩendia mwarĩ makĩria ma rũracio rũrĩa agũrĩte nyina. Mwarĩ no nginya akorwo akwendio ta nyina. Mathenge akiuga angĩkorwo ithe wa mũirĩtu ndaracĩirie mũka, ndangĩamũkĩra rũracio rũrũ, na no ambire akaracie, na angĩkorwo harĩ na thirĩ atigĩtie, amũkĩra rũracio ambaga gũthiĩ kũrĩha. Indo icio angĩkorwo nĩ mbũri 20 cioka mbere, mbũri icio itingĩkorwo irĩ cia mũthuri ũcio, ithiaga igatwarwo kũrĩ nyina wa mũirĩtu ũcio, nĩgetha arĩkie rũracio. Ũguo nĩ kuonania mbũri ciumaga rũracio igathiĩ rũracio rũrĩa rũngĩ. No angĩkorwo ndaracĩtie mbũri ciganona, mũirĩtu ũcio ndangĩgũrwo, tondũ ithe ndarĩkĩtie kũgũra kĩ? Ndarĩkĩtie kũgũra nyina. Mũgarũ na matukũ-inĩ maya, Gĩkũyũ-inĩ matukũ-inĩ ma tene, mwanake aracagĩrio nĩ ithe na mũhĩrĩga, na igongona rĩatabanagio nĩ athuri marutĩte mbũri cia kĩama. Na kũgũranĩrwo nĩ ithe rĩ, ti kaũndũ karĩ kahũthũ, tondũ ithe wa mwanake rĩ, etaga mũthuri ũngĩ, nĩgetha athiĩ arie handũ ha ithe wa mwanake. Ithe wa mũirĩtu rĩ, ndaragia, etaga mũtumia ũngĩ kana mũthuri ũngĩ, nĩgetha athiĩ ageke atĩa, nĩgetha nake athiĩ akaria handũ hake. Ũguo nĩkĩo gĩatũmaga ũguo kũgĩe na ũthoni mwena wa mwanake akĩgũrana kana mũirĩtu akĩgũrwo, acio ti athoni. Na mangĩatuire itua rĩa gũtigana, Gĩkũyũ-inĩ ũthoni ndũragagwo, ĩndĩ nĩ rũracio rũcokagio, na indo iria itacokagio nĩ njohi ya njũrio, njohi ya kareki-inĩ, mwatĩ na harika, ici ikĩrĩkana ciarĩ cia kũmenyana. Tũkauga wathiĩ kũraga ũthoni. Kũraga ũthoni nĩ kiugo kĩũru mũno, na nĩ gũthondeka ũthũ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Ũiguaga andũ makiuga atĩ ndikwenda ndeto nyingĩ, to thoni ũgĩka atĩa, ũgĩkua. Ũguo hau hagĩaga rũmena. Kĩrĩa kĩrĩho mũngĩhĩtania na mũirĩtu, uga ũcokerio indo ciaku iria waracĩtie. Ici ciacokio, mũirĩtu no ahike rĩngĩ na aracĩrio, no itacoketio, ithe ndagĩrĩire kwamũkĩra rũracio, kuona bamĩrĩ no ĩnyitwo nĩ thahu. Ithe mũtiĩrĩkanĩire nĩ ũkũracia, tondũ rĩu we wauga ndũgwĩka atĩa. Rĩu no ũkorirwo ũrĩ mũtunyani ithe wa mũirĩ, ũrĩa gũkũ na ũrĩa mwena ũrĩkũ. No icio nĩcio ikarehe thĩna, mwarĩguo, ti wewe, nĩ mwarĩguo kagĩa thĩna. Ĩni.
Muthuri ti Kareithi wa Ndambĩri nĩwe mũtonyi wa kĩama kĩa ma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga ona kĩrĩkanĩro-inĩ rũracio rũiyũkĩtio ta ũndũ ũrĩ bata mũtũrĩre wa Mũkristo. Ona kinya thĩinĩ wa ũgũrani wa Ũkristiano ũngĩthiĩ ũthome ibuku rĩa Thama 22 kamũhari ga 16 karoiga atĩrĩrĩ, na we wĩ mwanake ũngĩũria mũirĩtu ũtarĩ worio na ũkome nake no mwaka ũngĩracĩria ithe nĩgetha mũirĩtu ũcio atuĩke mũkaguo thai. Na Mũgĩkũyũ akauga rũracio rũtithiraga kuona bamĩrĩ ici cierĩ nĩ ndũgũ citumaga. Rũracio nĩ ũrata, nĩkĩo rũracio rũragwo rũtithira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.